mundu gwitwo IGH Thengiũ horia kĩũria kĩmwe kĩega mũno na nĩ ngwenda gũcokeria my brother kĩũria ũria kĩega mũno na he kĩndũ kĩmwe itarĩ ndĩramenya na andũ a Jubilee mabe matwĩre me Jubilee ĩrĩkũ kwĩna Jubilee igĩrĩ kwĩna ona ya mũgũri wa ngũbia thuburi ya mũtwe na ĩno ya Sabina andũ Sabina wa Ruto akorwo wa botige ndekia nĩgetha rĩu gũtarĩrĩka kuma hau rĩ angĩkorwo Sabina na Jubilee othe mera-inĩ ĩmwe mena mbunge yao of which they have the power to registrate kana gũthiĩ mbunge makiuge aca tũtikũhetũkia wanyamũ ĩno ũguo rĩ tũkĩnyitane na andũ a Mount Kenya of which tũtingĩaga arata andũ arata Rift Valley tũkĩmaiguithie tũkĩmere aca ũkai tũgĩke one man one jury whatever he kĩndũ kĩmwe tũmenyerete gwĩka na tũmenyerete kũhenanagia na ti wega tukiuga turarwira one man and whatever committee ĩrĩa twabe twĩtĩkĩre kwa Azimio whether in Jubilee ya Sabina kana ya mũthuri wa ngũbia Kioni twabe twĩtĩkĩre kĩndũ kĩmwe Jubilee matiwe harĩa marĩ tondũ tũrespect harĩa magĩthiĩ kwaria ũhoro wa mĩario ĩrĩa yao rĩ tũrespectaga tũigue mũgambo wa Mũgĩkũyũ yes maumĩra gũkũ bara ũkaigua ambunge a Jubilee ODM a Jubilee acio ao aya magoka magatwĩra aca Ruto ti mwega mabe matwĩre atĩrĩrĩ baba mwena wake mĩario-inĩ ĩno yake rĩ atũheire kĩ atirĩ mwena ũyũ ĩno ĩrarĩho ya Kalonzo and the other kĩrĩa Kimani wa Icũng'wa bipartisan committee kuma hau Kimani wa Icũng'wa rĩ mũmbunge wake aumĩra na kĩĩ kĩao tagĩtuanĩria nĩgetha rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ aca tũgũikĩria Nyahunyũ ũrĩkũ mũthuri ũyũ tũgũikĩria Ruto kana tũgũikĩria mwena wao twĩtĩkĩrie matiũ ũrĩa marenda haya tucoke hakĩũria kĩa referendum na ndĩroka na nĩho ndenda tũcokane twarĩkania ũhoro ũcio wothe rĩ mwena wao matihetwo ona itũ tũtihetwo referendum no nginya tũrĩthiĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩgetha baba akĩigua atĩ nĩ iganĩra baba nĩ ekũiganĩra kana Raila Amolo Odinga nĩ ekũiganĩra Mũgĩkũyũ rĩ hatirĩ kĩndũ akuona hau na nĩkĩo ithuĩ tũkĩmera atĩrĩ ithuĩ twĩta UDA na ũngĩkarora wega biũ mĩaka ĩyo yothe yũkĩte gũtirĩ government yanakorwo na Mũgĩkũyũ in terms ya CS gũkĩra ya Ruto nĩ makana nĩ maheni ũthiĩ ũrore ũnjĩre na no ngũtarĩre kadhaa twaja neho yes koguo rĩ nĩ kuga I guess ona nĩ ithuĩ twĩna the most powerful nĩ ithuĩ nginya tũgayaga